Ono maundu maingi muno moru gwika. No kathina ya Ngai maundu maingi Ngai mwathani. Andu me hatu anga ni kabira iriku ri ati matigana ri maite ni matukate ni gutigana ri Ngai mathandira makina ni ngeithagia mutumia ucio wa mundu ucio etagwo anga mutu Eto mutu ndirikana wega retagwo ndoiga marahitania ati magitigana ati magana indo ciothe na gatagati marana ciana inya maragana na mundu ciana igiri muthuri atigwo na ciana ti muthuri atigwo na ciana mutumia atigwo na ciana to muthuri urathire teke riu ri ndugetikira marekire indi magithie tikao cie kimwe metha ni imwe meko ni imwe TV ni imwe ndirakore magitina TV na tho Ngai tiatia ndamuri muri akoguo niki kamure ndakumite maja rero guo niguo tweka gwitu twatigana ndio tugana na gatagati na tutina TV igiriri ni reho tinanwo metha ratina ndio icere gitege kirari kimwe kirari kigitahana ile ingi kiratinanio tabule yo mara nayo na matira na igire mamitinania ndakora atiriri kokora hana tamatariri ona dioi megwika guo niki no njirire tondu riri nona kata oi muno oi we thitu urahe horo ni niko ndamakire muno Ngai mwathani tarigwa ati kadonge makomana atia kotange kiuga atiri umwe etue muge kada matwike muge atiriri ndire kindu ngwenda nake oi indo ciothe cikimuteithie ndukimakire nginya na wiru hatiro rendo uri ungiateithike kana ki we reke ngwire atiriri ni ndoigire atiri ino the ya Ngai ri ati tuhitani nawe riu ati tariu okorwo ni ta ngukwira ati ithinjwo mundu aneo kuguru kumwe kaigagio kamwe ni ndonire maundu mau me moru ni mai na ng'ombe riu kuratuka ng'ombe ndingikiuragwo ri kana tine ni tondu igugikua ri kana aga kuguru maraiga mamendia magane mbeca indo mararegire kwendia niki indo matiendagia indo cia thakame nocio mendagia blood animals icio nocio mendagia no reke ngikwire maundu wa makorogo ino thi ina ndioi riu ndioi wajira ni aku nyana hake ndaburoti riu ni matiganire mutumia atigo ko na ciana muthuri athi na twana turia tetu twarira nyina Ngai Yeah.